mwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina mokana magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Daige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya inga imũhonio
ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ meya andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Makeria umuthi njenga tunyita wow haya tugagĩtĩĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ twacererwo harĩa tuma mũcemanio twauma ihenya na twatenyera ihenya mũno na twagĩũka tũgereire ũguo Nairobi gwagĩkorwo na jam na nĩ ũkĩũrĩa thikari kĩhanaga no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario. Ũkĩrĩ mwega kuma itigano ya mũthenya wa rũcinĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgerio Ngai ũrĩa watũkinyanĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na reka tuone hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rachel Wakurie kana RK na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ndĩte Ngai na ngambararia Ngai ona nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Mam no acokerio rĩngĩ. Welcome back. Thank you. Kĩgeithanie no rore kamerere. Amen. Hari ũguo. Irio-inĩ rũgo. Amen. Uri mwega mũthikĩrĩria nĩ twacoka rĩngĩ o ta ũrĩa tukĩranire kĩroko tondũ kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ. Na rĩu nĩ twagĩũka kũrĩha thirĩ to hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ twaugire tũtinarĩkia ũhoro wa mahoya na nĩ tũkwenda gũkĩrĩha thirĩ ũcio nĩgetha tũkinyanĩre na tũkindĩrĩke nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kuona matharaita marĩa twagĩrĩire kũhũthĩra
ihinda riria gwakinya a season irenda gucenjanio tutigacoka gucenjanio season to mundu atari na itharaita ri kana ari nario na ndoi gukiritumira ri no makakionio uria gwikiritumira na nitwakiugire uhoro wa mahoya tutarikitie na nitukumarora nigetha tugithie turikitie mwathani egwacio karibu sana muthikiririe uri thiini wa Kenya na nja ya Kenya reke ituikare o thiini wa mugunda wa mahoya nigetha tuikare twikeneire ithui niguo amen amen Ngai witu arogocio muno makiria na barario na tugerio ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na ngihoka cameraman wako ni kuhota Johnny nichukulie kamera uniangalicie juu ndio nigetha akoro na tulielewana sasa ni kuongea Kikuyu utie kwaragia Githwairi nigetha haha hena urutani uria Pastor Jane atigetie na ni agwetire ni agwetire akiwa ni tugukorwo tukiruta na niguo tugukorwo tukirora kana niguo tugukorwo tuking'etang'etio guo ni maundu ma tugukorwo tukiruta ndagika-ini icio na Ngai ni gututeithia to twina kindu ithaa rimwe na ndagika 9 na hakiri uguo ri tutingiamba guthi tutahingurite na ihoya tutikariganirwo ta hindi iria ohoithi Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho utuku wa umuthi ni gukorwo wi hamwe na ithui thengio ni tondu Ngai ni watukinyaniria hwaini uyu Ngai ni tondu wa tha ciaku no tugi waku twahoya turekere mawihia na mwaganu maitu no tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo ni tuguthera ni twacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri twakwamurirwo tungata wa hwaini wa umuthi Ngai mutura muyo ngimenyaga ati studio ino ni twonyetwo ni maguru maingi undu ucio ndoya ithenya riri na hwaini uyu kutherithia studio ino ndaita thakame ya Jesu Kristo ngiamura studio ino ona kumiamurira utatu mutheru na kumiamurira utungata waku Ngai mutura muyo ndakunengera nginya mashini atukorwo tukihuthira rucini rwa umuthi ndaciminjaminjirie thakame ya Jesu Kristo ndaciamura na mwaki wa roho mutheru wata ona internet iria turahuthira tondu ni irakinyia kiugo giaku na ni urahuthira mahinda-ini maya undu cio ndamitheririe na kumiamura na thakame theru ya Jesu Kristo na Ngai witu mutura muyo indo ciothe ona andu aria mari thiini wa studio no tweneana na kuri we Ngai moko maitu na miri itu twahoya turekere mehia na tuthambi na thakame yaku Jesu Kristo tweyamurira hari we Ngai nigetha tuhuthire uria ukwenda ndakunengirwo tungata wa hwaini wa umuthi haruruka Ngai thia Ngai murio na Ngai roho mutheru ni tondu wa ngoro iria cokanirie hwaini wa umuthi maundu mothe meguoko-ini gwaku na Ngai twahoya twarane hamwe na ithu twaguthaitha turirikane twaguthaitha turwirire twaguthaitha ututirire ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku ni ndagucokeria ngatho muno makiria ngigutia na ngikunenehia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku thamakira meciria maitu no thamakire ngoro citu twetereirie utwaririe Ngai ndania na ndungata na ngombe ya wira waku Pastor Jane wa iguru guoko-ini gwaku mutura muyo ngimwitiria ugi no guri kuma gite-ini kia uthamaki muhe gwitikirika Ngai mutura muyo gwitikirika mashini-ini gwitikirika riera-ini ona gwitikirika kuri athuri atumia anake na iritu rucini hwaini wa umuthi ni tondu wa urutani uria thagathageire ngoro yake Ngai mutura muyo ni wega ni tondu we Ngai ngoro citu twaciniana na kuri we reke ukirekererio tungata uria gukorwo ukirekereria Ngai mutura muyo maundu macio mothe umeke ni tondu wa hinya waku na ritwa riaku ni ndakugoca na ni ndakwambararia twerekerie guoko-ini gwaku tukihoya kiambiriria kiega na gitagati ona kirikiro no turicokia ngatho ni tondu we Ngai undu mwe ndaguthaitha na nguthaithaga ndukareke utungato wothe kana urutani wothe tuurekererie utarekereirio niwe nyita ni mishitu kiugo giothe gia gugucambithia gia kuhurwo tungata waku gia guguconorithia Ngai mutura muyo kieherie thiini witu otoya mathayo eroiga ati kiugo giothe mundu anaheana gia tuhunia kaheana gitumi giakio undu ucio nyita ni mishitu na tonua twitu hatikae kuma kanua kiugo giatu akuma kuri ithui Ngai ni tondu wa hinya waku twaguthaitha tuhuthire ni tondu wi mwega ithuothe ni tondu wa tungata uyu Ngai twekunika na ituria thakame ya Jesu Kristo na twahoya twikirire rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru na rungu rwa ithagu riaku tugitie ni twaguthathia na ni twakugoca thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe tukoiga amen and amen and amen wow Ngai
Ngai witũ agocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene na nĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na kwambarario. Koguo nĩ ihinda rĩega tũingĩre thĩinĩ wa ũtungata witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo karibuni sana na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Tũkugĩte tũgũthiĩ live account-inĩ cierĩ, ndiramenya twĩ live account-inĩ ĩrĩkũ. Twĩ live account-inĩ ya Bishop ni sawa, twĩ live account-inĩ YouTube channel ya Bishop John Githire na fan page yake ĩtagwo Mahoya na Bishop John Githire. Koguo twĩ live, rĩngĩ andũ no matũrore mwena ũrĩa tũkorwo tũtarĩ kuo, no mwena ũyũ tiguo tũkĩrĩ live. Koguo wĩ karibu sana na ũririkane gũshare na mũrata ũkĩmwĩre karibu sana nĩgetha tũkĩrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. To nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. John nawe ũgĩtũrehere mũtũrehere maĩ ma ndimũ tondũ nĩtũrakĩreheirwo ndimũ nĩ Kezia Karanja. Ngai ekũrathime. Ndimũ ciĩho na nyingĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo asali. Asali ndareheirwo nĩ Pastor Jane nĩgetha hunjie ndikegotie. Ngai ekũrathime. Nĩ sawa. Koguo twamũkĩre rwĩmbo hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩgetha tũgũka tũingĩrĩte thĩinĩ wa ũrutani. Kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro ũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ ũmũthaitha Ciana cianyu itonye
nĩ ngatho mũno makĩria to kamera sawa. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, ndore ndũmĩrĩri ciganona nigetha tũingĩre. Nĩ waririkana nĩ twerutire maũndũ maiganona, niĩ nĩ humbũrĩte ibuku rĩrĩa twatigĩire namba 10 na ngĩcoka thutha hanini ngĩkũririkania hanini, nĩ twakorirwo tũkĩruta maũndũ maiganona na nĩ twerutire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo watwĩrire nĩ types of prayers, mahoya ma mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ twarorire ũndũ wa mbere warĩ intercessory prayers, kwĩhoera nigetha tũcoke ndagweta ũguo nigetha mũcoke kana muririkane harĩa twatigĩire tukiuga nĩ tũkũrĩkia na tũtiarĩkirie. No mbere ndaya Sara Wanja, asante, ukoga welcome Bishop, asante Selina Kanume, thank you. Mwari wa muthamaki nĩ ngatho kwa Ngai wa muoyo kumio Bishop na Theophilus, amen. On behalf of Bishop tukaiga amen. Joki Rahab, asante. Jane Masharia, Margaret Wagari nĩ ngatho, Modia wa Geshi nĩ ngatho muno makiria. Kezia Karanja, asante, Ngai gwike wega. Joki Rahab, asante. Hana Waboi nĩ ngatho muno makiria, Ngai witũ mwike wega. Hana na mũndũ gwĩtwo tea ni Moderi tu nĩ ngatho. Asuzi Suku mwena wa Saudi, asante. Ona mũndũ gwĩtwo Triza Mushumi, asante. Regina Kemaru nĩ ngatho. Joki Rahab, asante. Mũndũ gwĩtwo Teresia Waboi nĩ ngatho. Ona Mary Robi, asante. Miriam Mwangi kuma Kitale, rathimo. Favor she blessed, asante. Ngai witũ gwike wega. Lil Timo, asante. Ngai witũ akũrathime. Ona mũndũ gwĩtwo Stanley Monye kuma mwena wa Gatar nĩ ngatho. Julie Waithera nĩ ngatho. Dorcas Gitau kuma mwena wa Kiambu nĩ ngatho. Lilian Muthoni, asante. Estelle Karanja nĩ ndakwamũkĩra, Ngai gwike wega. Ni Moderitu nĩ ngatho. Ann Roguru, asante. Tabitabi nĩ ngatho. Ona mũndũ gwĩtwo Margaret Shuma, asante. Anisha Jeru nĩ ngatho muno makiria. Margaret Wagari, asante. Jane Muriuki nĩ ngatho muno makiria, Ngai gwike wega. Magdalene Wangui nĩ ngatho. Benedita Degwa, asante. Dorcas Gitau harĩa kĩenda biũ, ngagĩcokia ngatho muno makiria, Ngai gwike wega. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ wa Rũĩ nĩ ngatho. Ũngĩ nake areta the EHT, ũguo rĩu ndiakĩmenya nĩ maana ya rĩtwa rĩu, ano nĩ ngatho muno makiria. Ona mũndũ gwĩtwo atea Lucy Kĩmata nĩ ngatho muno makiria. Nĩ twarorire mĩthemba mĩingĩ ya mahoya na nĩo twamĩtaga many types of prayers. Na nĩ twarorire ũndũ wa mbere wetagwo intercessory prayers, na intercessory prayers nĩmo marĩa twarorire nĩ mahoya ma mũndũ mwenyewe gũkorwo akĩhoera. Tukirora ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo supplication prayers, na tukirora yo twathomire thĩinĩ wa 1 Timothy chapter 2 na tukiona mahoya maya nĩ makũhoera andũ arĩa angĩ, harĩa mũndũ akinyaga atĩ gũtuĩka selfish mũno atĩ nowe tukirora maya ma supplication prayers nĩmo mũndũ ahoyagĩra andũ arĩa angĩ. Tukirora nĩ kũrĩ mahoya ma repentance na twathomire thĩinĩ wa Proverb 28:13 na tukiona maya nĩ ma ihinda rĩa mũndũ gũkorwo repent kana kubura kana confess, ugakinya handu koiga nĩ ngwĩrira mehia na mawaganu makwa na njoke nyumbure mehia maya na mawaganu makwa. Nĩ twarorire ũndũ wa kana tukiona nĩ prayers of appeal na mahoya maya rĩ nĩ marĩa mũndũ wa twathomire thĩinĩ wa Deuteronomy 28:19-20 na tukiuga mahoya ma appeal nĩ make. Mahoya ma appeal nĩ rĩrĩa cira nĩ mũtue na judgment nĩ rathi na mbere ta hĩndĩ ya John. John endagwo atware mahoya macio tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie kwĩrira na rĩu karenda ya Ngai nĩ kũrĩkia rarĩkia matigaire 40 days. Nĩwakiona John no mwaka agĩthire kũmagai gũcokia cira riko. Wow, nĩ marĩa mũndũ akakũrana atĩ haha ti therũ ndĩ mũtuĩrĩre ũndũ mũna no nĩ ngũthiĩ gwĩthaithanĩrĩra nĩgetha ndũgagĩthiĩ njera ĩyo. Ũgathiĩ gwĩthaithanĩrĩra. Koguo nĩ twakĩrorio ĩyo nĩ number 4. Nĩ twarorire number 5 prayers of healing. Nĩ mahoya ma mũndũ kũhoya kũhonio. Mũtũrĩre ũkona ũrĩ na mageca ti mũtũrĩre ũrafuru wega kũringana na katiba ya Ngai. Koguo nĩ ũrenda healing, mũtũrĩre no wende healing personal family ũguo. Haya nĩ twarorire kĩndũ gĩtagwo prayers of blessings
na tukiona ha Deuteronomy 28:1-14 ati wona twaigua uge wa Ngai na wa Jehova Ngai na kio irathimo ici ni gutwarana hamwe na ithui koguo ni mahoya maria mundu ahoya makirathimo na tukirora prayers of dedication na tukirora mani maria tukoragwo tukidedicate kana tukiyukia ciana citu maundu ta macio koguo tukiruta hau uguo mundu ri arathi gutwara mwana wake dedication ni abati gukorwa nake akigia na ihinda ria gwikorwa na kumenya ni otere kwara mutwara ndagake mutwara cia ota ciathi mwana ucio akambiria kwaga direction ona Ngai twagituteithie ona kindu gitagwo atia prayers of revelation na tukiuga haha uguo ni kuhoya Ngai nigetha atuhe kindu gitagwo ugurio nigetha tuhotage gutaũkwo Ephesians chapter 1 na ndiandikire kiugo hau uguo Ephesians chapter 1 prayers of revelation wisdom understanding revelation chapter 1 koguo na tukirora undu ucio ungi ni prayers of deliverance ni mwaririkana twarorire hau na tukiuga haha uguo ni haria no atuthomithirie maundu maigana na hani ndaririkana prayers of deliverance ria turafatara kindu gitagwo primary deliverance na universal ya kwa maundu ni marathi thiini wa saiko magecokera thiini wa muturire wa andu acio tu ni magirire kurura ni kumoheirwo nigetha matuike delivered nigetha roho mutheru riu aini fovo ito maroho ni maratubura andu acio wow ria mwisho tukirwa prayers of freedom ni haria twakirorie nikio twacokera uguo nigetha uririkane no taukirwo haria hothe tukoretwo tukirora kana maundu maria mothe tukoretwo tukiruta kana maundu maria mothe tukoretwo tugithoma na riu twakinya hau niho turagithie na mbere na ni njui Ngai ni gwika maundu mega riu tuguthi na mbere kuri prayers of understanding tondu mundu ona angihoya mahoya na ndara understand niki arauga ri mahoya macio moragira uriera-ini mahoya mahana mwaki urakio handu ndogo igathie na iguru ikehererwo kuria riera-ini imaroho number 11 riu ikehererwo kuria riera-ini mahoya macio magakinya kuria iguru pio kuri Ngai magathie the third heaven koguo nikio tuhoyaga mahoya nigetha tuki understand niki turera Ngai ri tariu tungirora Esther in the book of Esther chapter 5 Esther ni athire riria gwatuikire season ni gucenjio na ni magukua na we ndanaga uguo Mordekai ni wonaga season ni iracenjio na akimwira ihinda tariri ni rio riatumite ringi ukorwo kundu kuri in the palace nikio Ngai aguthurite no riu Esther nda understandaga no Mordekai ni understandaga na riu Mordekai makirana na Esther bandu othe merwo maingire fasting and prayer nigetha maingira kuurie niki makuheo ni magucokerio grace wega wa Ngai Psalms 57 ati nginyeria wega waku Ngai to mundu orwo ni wega wa Ngai grace ingiura mundu ni aigua kaukirwo riu nginya mahoya-ini kana ona guthoma kiugo ndangiki understand ringi wega wa Ngai ungihera mundu koguo ri Esther da understand koguo to ni akiyurirwo ni wega wa Ngai no ndamenyaga no urathira o uri atarahoya no guthira urathira na Mordekai ni amenyaga koguo makiingira prayer and fasting cia gucenjia seasons hau gucia ni to understand na mahoya ma covenants covenants ni irikaniro ni dinandika 11 tukiandike the prayers of understanding Esther chapter 5 na mahoya ni maheirwo the garment of favor Esther ni ekirwo garment of favor ngoro-ini yake na akimira agicemania na muthamaki na muthamaki akimuria niki akwenda waririkana haya prayers of covenants nita mahoya maria mundu ahoyaga akihika ona ni irikaniro riu icio ti riu irikaniro ni iri hinya muingi muno kana kundu wira-ini ni wakiandikwo wira nona riu no mwaka ukorwo hoete covenant prayers nigetha covenant cia ku ihote uhote kumashina cio nona tariu ngirora Daniel chapter 6
kuri amari kuri Babylonia na nionire covenants cia Babylonia ri ni cia worship idols, the golden idol niguo na mahoya makwa ti makwa worship Ngai ta iriku koguo akithie kweyeherania na covenants cia kuri agicoka kuri covenants cia Ngai tondu ekite covenants na Ngai nona irekaniro na Ngai na irekaniro iria ciari na wisdom cia ya Ngai uyu wama niguo wisdom ya Ngai uyu wama koguo aki protect the altar and the covenants iria marekanire na Ngai nona ono githi kwandikwo wira kundu raheo contract nene you have to sign a covenant kirekaniro na andu acio ati we ni ukwe responsibility cia kuega na we githi ndugukihoete Ngai nigetha mahoya maguikaragie kundu kuriku ku haya na be wege prayers of success number 13 no ahoire prayers of success ni Solomon Solomon ahoire wisdom tuonete ni heaga andu success tondu ugi ni ukuranaga maundu na ginya seasons no gakurana ihinda riria mundu uciari agiriire gukorwo agikati ndugakorwo ni uracererwo ni seasons ciaku cia muturire ucererwo ni takuga atiari irathimo ciaku cia muturire cingirage ihinda riria riagiriire nona no mwaka cia kampani uheagwo ngari wina miaka 80 riu no uriga gukani gutwarithia kana ni wika kile ona ni ukuona bara ndauthira kau ni getho nyita githe mundu anyite wakorwo mundu afati gukorwo agithie college munini no ru arathie ati rutha icio woya Migwate wathi gwika ati teaching ona no witikirio kwe ndungitikirio ni undu wa miaka yes mundu ame gukucerithirio irathimo nigetha itigacerithagio niki tondu mundu ndarahoya for success nona Solomon athire kuhoya Ngai amuhe wisdom carries success and greatness na niyo yuguo na ni aramenya ni type iriku ya wisdom arahoya tiri haragwo ni shaitani iria taharagwo kuharwo ni kufurugani akihoya Ngai nake Ngai akikimwira ni akihoya kindu kiega nigetha ahote kururu andu a Ngai na riku gwa Ngai akimuhe success na akimuongerera irathimo ingi akimwongerera indo ciothe amen haya prayers of victory ni uhotani tari thaici tutirahoya prayers of success tuna success nyingi muno ona thiini wa bururi riu turahoya the prayers of victory to overcome corona kana we orona ati mwathani agocwo kana ku overcome bara ya muthemba uri thiini wayo kana kiundu uri thiini wakio tariu Esther ni ma overcome Haman tondu Haman ni amehithiire na ni wariricite gikuo nao matiramenya nao mahoya prayers of victory mambire kuheo favor tondu favor no mwaka ya mbeuke mbere ya victory na hau mbere niho maheirwo victory na riu Haman was losing power and they were gaining power Haman yarusaga power but Mordecai was gaining power Esther 6 verse 12 ginya mutimia wa Haman ni amwirire Haman akirwo ni mutimia wake atige kwaria ndeto cia Mordecai to the more araria no gwa araruske power na noguo Mordecai arainiki power haya na beyo ege prayers of mercy kuigwirwo tha ni Ngai na ndikana ni muradika nigetha uthio kiroraga ni kwiruta tureruta maundu ma ni ngurorire muno ndaria nona ni gukimarora na guku oho ngakihoka Ngai witu ni gututeithia nigetha tukorwo tukinyita maundu maya mothe na gitumi kira turuta maundu ma mothe megi mahoya ma mithemba itiganite tureruta ni tondu wa kiria kiratuma twirute mahoya maya ni tondu wa kindu kana ni tondu twi muhuro wa riwa
nigetha tutaukirwo na tumenye njira iria tubati gukorwo tukihoya nigetha tariu ni twataukwo muthi na ndamenya muthi ati mundu ni ikaraga karega kuhoya mahoya maya ma utori kana ma success ma irathimo ugakorwo gicerithirio kirathimo giaku ye suppose ukorwo wina kio no giakorwo ni kiracererwo koguo nikio tureruta maundu ma nigetha watonya mahoya-ini na nikio ndiakwirire tukugia nginya na ihinda riu ria kwiruta tubati gukorwo tugikihoya twagia na ihinda riu ria gutonya mahoya-ini tugagikorwo tugigitaukirwo nigetha tutikahoyage oro uguo tu mahoya ma kiundutho ndutieragwo ndukai kurima mugunda ucio kiundutho ngore uthikite mugunda ucio rutite waruta we mundu ndikano atigawerwo uguo kero ruta wira kihunya ndoka kuu ndagukorwo rutite wira kiundutho ni ugwitikia koguo mundu akaruta wega koguo ni ihinda ria gukurana tumenye ati akikorwo turaho twehinga kuria na kunyua turahoya mahoya maya ma freedom turafatara freedom koguo tugukorwo tukipenya kwenye mlango ama kwenye ukuta huo wa kindu gitagwo freedom na rute ha prayers of mercy Yeah, we need to kuona Proverb 28:13. Proverb 28:13. You can never prosper in life unless you confess your sins. Turagire there is power in confession. Kuria tukuguithitio ni wisdom ya thi. Twatana away from those evil. Tugatani kuri Ngai nyokaga agatuiguira tha agaturehera mercy lift agatulift up mwana ni agosho then tugathie prayers of thanksgiving ni twagiriire gwika mahoya maya maita mothe ka turi situation ini kana tutire bara ini maita mothe to thanksgiving ni tumaga tutigathie kuri Ngai tukinugunikaga na gates citu cia heavenly cigaikara cirio hingure bara ini maita mothe mwana ni agosho na rero ndiciite kiugo ugu nikio ndirashia all-in yakwa matigakirigwo nikiita kiri ndiragishia tugithie na mbere ndarikia amen riu reke itwirutage gucokagiria Ngai ngatho hindi ciothe kana turi bara-ini ka turi magerio-ini ungirora ta muthari athire akirwo ni andu a Israeli mendaga nyama na mari wilderness na tukiona wilderness gutikiri butchery mendaga tugo kumugita no nake aumire hau agithie with thanksgiving akira Ngai thengio ni kampu ino tukinyithitie no riu andu marenda nyama athie na thanksgiving ri mahoya make macokirio na njira ya success niguo na Ngai yani macokirio na favor gwitikirika tondu Ngai ni endete thanksgiving kimuno ni mundu uraririkana kuria arutitwo na kuria akinyite ni mundu taramenya kuria kumite ona kuria akinyite ri ndacokagia ngatho abagiria kunugunika ndiraneo kianga ki uguo riu mutha ni amenyaga ma thanksgiving ni magukinyira Ngai na amwire ni thengio kuria maumite kuria makinyite ona kuria marathie no thaici andu marenda nyama nao andu a Israeli mahoyaga mahoya ma kunugunika na ni macokeirio mahoya macio tono makeirwo nyama muthenya ucio no matiari ma viva matiacokeirio na viva macokeirio with a punishment and a judgment to ni marire nyama na cikiuma na maniuru na kuri makuire yo either punishment na death na judgment koguo ri nigetha tutigacokagirio mahoya mena punishment na judgment ati kindu kiu twacokerio gioke ningi gituthigithe tondu maya ma thanksgiving men nginya na cover na protection mari magi ma complaining matini na cover na matini na protection nona ruko gwore twaruta gucokagia ngatho thaa ciothe mahoya turicokagirio na njira ya favor gwitikirika githe ndona na Esther aigira mahoya-ini macio maingirire okire na favor agikirwa thiini wake ngoro-ini yake nguo ya favor gwitikirika ni Ngai nginya muthamaki akimwitikira ungihoyaga macio ona mugiko muneganĩtie na munene wekirwo nguo iyo ya ngoro-ini ya favor gwitikirika ona munene ucio guthie ona andikuonaga case ona no uheo promotion yo urigwo kaigo gugithia ati no riu maundu maria maumaho mamanuguniko maikagio njane mahoya ma thanksgiving hau ni twauma prayers of request requesting type of prayers
ni amekaga requesting tari gugirora Second Kings chapter 20 hari Mahoya turona Jehoshaphat akirwo kuri na mbutu athamaki 5 mabangite kumuhura bara na niwona ni muthamaki umwe ruko oguo ri uria Jehoshaphat ekire ri oire jeshi yake maigire mahoya-ini ma fasting mere Ngai ndeto iriku mamuri request for help to request Ngai for help tondu mbutu ya iyo nene muno ndagiahotire no riria aingirie thiini wa requesting ici ri kana kurio teithio kuri Ngai ri Ngai ni amuheire formula yake Ngai ni ayanaga formula ciake akimwira ko marauga ati kiharo kiu marauga nikuo makaradi enemies acio ri muthie oku muine praise and worship jeshi igire ku wona uria mauraga turumba twega mamacite nginya mena nguo na muthamaki ari ku makimacaga for God praise and worship na mathie na instrument icio mainire Ngai nginya thakenda marike kuinira Ngai iyo ni yari formula ya Ngai ya kuhura na bare riku enemies mambiririe kurwa wene na bare githira na Ngai akira Jehoshaphat the battle belongs to the Lord, the battle belongs to the Lord, the battle belongs to the Lord, they belong to the Lord oguo hari no do na werirwo formula yodo wa ku request for help mwana ni agosho amen kurio teithio na bewe gitagwo governmental type of prayers mahoya magi thirikari nona tariria corona yatwikire ni aingira andu mathire state house kuhoya priest adini ciothe wadonire okodonire thie YouTube ndonire hindi ndari ku live ari ku live riu ri gugithio state house tondu riu ni thirikari ni yamaka hena thirikari ingiretwo corona riu governmental type of prayers ri iri Matthew 6 Jesu akimonia kuhoya baba itore iguru na nejigwa okimahoya muno macio ngakimenya riu government iri okuo thirikari no irathana timoto githagia baba itore iguru ritware aku ni ria muru uthamaki waku gioke uria wendete we reke wikwo guku thi toria wikagwo ku iguru Jesu akimonia uguo na akimera angikorwo kuri mundu raigua akuhinyiriirie no thamaki wa negative umurekere tugicoka tukirwa atiriri o house 6 that 3 seek the kingdom and his righteousness nigetha seek thirikari ya Ngai ino ituhete muono turona viva ciothe tuhoye uguo na tusiki gusiki ni kumatha Ngai tukagia na ihinda na Ngai mwathani agocwo amen haya governmental arafu nituna mahoya magi metagwo authoritative types of prayers to number 18 authoritative riu ni mahoya mena power ya authority ya githirikari tariwa dwaya a government yothe ri kana ni andu othe makirugamirirwo ni state house thitia kuite tawa wa watho hindiria andu ni metirwo othe thirikari yothe no kwari na authority ya state house mahoya macio matiahoreirwo kuria bunge mahoirwo kuria unene uri na power power nene no nene ogitikiria na mahoya macio mahoirwo na maria mangitukihoete ri ni mateithitie bururi andu na makua ni corona ti aingi uguo no ngandota magana makinyete magana maigana matano ka matandatu ndimenyete ndifuataga ni ndakuire ngoro ndugakua ngoro ni riuke mwathani agocwo nigetha riu authority itake over na kuma hau nirio gwatwikire authority ya gitake over ri ukirwo andu mari na Nairobi matikamba kuinuka giciagi tawe nduri wainuka njinde inuka ukainuka ri ni guinuka ri to turi hingurire amen mwathani agocwo muka wiki imwe ndigucomoka riu nigetha mahoya maya ri gukona unity
na riu unit iri yari niyo yarehaga thina tondu andu matieciragia no mekirwo lockdown no nie ni ndakenire tondu nie ndie ndona lockdown ni kuga ati no ni wona ni kingi urauga kuna andu matigathi no ambire gucemania na andu ake makirikanira aria me thiini wa thirikari na ministry ya health ito ni yaraki atakitwo muno thaici ministry ya agriculture ni ratakitwo ni ngige na ngige cirambiria kwanirira gutire na thayo no riu ri ti thayo wa kwaga irio ni thayo wa kwaga thayo naguo riu ri ngige ciakianangirira uguo ri riu ministry ni yakionire riu yacokeirio ministry ya health nigetha riu makionania atia magwika mwathani goco riu thiini wa maundu prayer ici ciothe ri Ngai arenda tu tukorwo na unity nake urumu unity is strength nona na thiini wa unity no ri Psalms 133 twiragwo unity is strength ona family ri ri na unity Ngai ni ukagwitiriria andu strength na success nona na nikio na thirikari augaga ati ni tunyitanire nigetha twanyitanira twathikari corona ndigutuhota no hagikinya handu unity ri wakiambiria kuregerio na thirikari igikiuga the high authority riu mundu emenyerere nona uniona karugano ka ni riu munene aheo power aheagwo the shield the sword and the law ndeci kana we wonire uru aheo ona gicokera gikikira githurano kia muicori ni ndada kuona kania gutunywo hau ndarorete muno tondu no yorakiri na cio ri na power ni ragithirire ya miaka 5 ri ni gutunywa kana ni kwirwa ikari ona cio we ni weciragia kaundu kau indo icio ithatu the shield shield ni go ya kugitira bururi the sword ni ugi karuhio kau kaminite ugi na the law icio ni cianengerirwo no ndonire ni anengerirwo rita ringi riu akirwo ni agicokerio power andu ni metikira acokerio power na riu power area makimivalue ringi variation ni kuga ati guthira kiugo kiriko kiega makimikirira kana makionere na hinya rita ringi iri na hinya wayo na riu koguo ri akinengerwo responsibilities etiguo koguo uguo noguo twagiriire kuvalue kiugo kia Ngai ati kiri na hinya Isaiah 40:8 iyo ni turathoma Bible yaku iriko hadithite kudokora Isaiah 40:8 Isaiah 40:8 haya Ngai witu atuteithie na Ngai witu turirikane ni ngatho muno makiria kuri aria maratura twi hamwe Ngai witu mwike maundu mega mundu gwito Duncan Bogoshege ni ngatho kauga types of prayers macio ni mutureruta nigetha ugithie kwiruta kana ugithie kuhoya ugakorwo ukimenya ni atia ureka na ni atia urataukirwo kana ni atia ni ukamenya umuthi kana ritari ndirahoya ki ritari ndirahoera ki no taguo naguo mundu riria arahura kire kiratuma tutaririo horo uyu ariria ndiraguthikiriria tugitaririo ni Pastor Jane ndirataukirwo ati riria ndirathie kuhura nguo ndinginyitaniria nguo cia black nguo cia white nguo cia red nguo cia na thogithi na cia ciana cia gukuma ugacikia ciothe hau thiini koguo ni ngumenya ndiroya nguo ya white ngamikumutha igathera ngacoka ngamianika ngathie oro uguo nginya ngwiri ikoragwo ikiruta rangi huragwo iwika na huragwo mbiumbio gathie mekite atia na yanikagwo ika separately nigetha ndikaigutwika ni kuruta rangi igwati icingi uguo no taguo nawe nigetha utaukirwo uhoro wigi mahoya utauko cigie mahoya na nie ndaukirwo nigetha ukamenya ngwambiririo uyu ndithiago ndikago na nditwarithagia
gũkinya ikinya rĩrĩ agwa ikinya rĩrĩ koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ tũrathoma thĩinĩ wa Isaia 40 and verse 8 kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nyeki nĩ yũmaga onamo mahũa makahoha no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtũũra tene na tene. Amen. Haya atĩ nyeki no yũme kana ũthaka ũcio tuonaga ũrĩ na thayũ no ũme no thire no kiugo kĩa Ngai gĩkuĩte wega wa Ngai no tugi wa Ngai no gitĩri wa Ngai nginya tene na tene koguo kiugo rĩ it is the sword of the spirit gĩtemaga mĩena yothe nĩ kĩrĩ ũũgĩ wa mĩena yerĩ no na karũhiũ karĩa karĩ mĩena yerĩ gĩthiaga ũguo gĩgathiĩ ũguo na gĩkarehe kĩrĩa kĩagĩrĩire na gĩgaceha kũrĩa gĩgũcehaga na gĩkarehe ũgitĩri kũrĩa gĩkũrehaga mwathani agocwo na gĩtũũraga nginya tene na tene na nĩkĩo Ngai ombire thĩ na igũrũ na kiugo gĩake noguo aciũmbire kiugo nĩ kĩiguaga Ngai na thĩ nĩ iguaga Ngai nĩca nĩ iguaga Ngai ithuĩ nĩ tũiguaga Ngai rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tũrĩiguĩra Ngai gũkũ mahoya-inĩ tondũ thĩinĩ wa mahoya nĩkuo kũrĩ na fellowship na Ngai na thĩinĩ wa fellowship ĩno nĩ aratũhereka o harĩ Ngai okorwo nĩ tũrathiĩra mbara ya mũthemba mũna tegweterera nginya mbara ĩrĩũka mũndũ nĩ acensaga ũingĩraga mahoya-inĩ ũgathiĩ ũkera Ngai thengio na ũkamwĩra ũrĩa ũrasense ndũĩ na masensa na kũthĩinĩ ũkaigua ta kĩbia confusion teng'era mahoya-inĩ tondũ wona sigino ta icio ciambĩrĩria kũririicwo rĩ enemy nĩ araciririce nona na ciririce nawe nĩ ũkirĩte rĩ na nĩ ũrasense ũguo nĩ mũndũ ona arĩ na kaguoya ndũiguaga kana karĩ na nja yaku kana thĩinĩ ona ga confusion ona ka bitterness ũkaigua hau ndaigua kaũndũ gatarĩ kega nĩ ngũria kĩũria tucoke harĩa about kĩrĩa twameta covenant prayers nĩ mahoya marĩa manyitanagwo nĩ andũ makenda kũhikania kana nĩ covenant prayers harĩa mũirĩtu ũyũ ekaga ũhiki kana harĩa mathiaga kanitha-inĩ nĩ ũgatiga ũyũ hau ha covenant prayers rĩ apart from ũhiki ũcio wĩkagĩrwo kanitha-inĩ rĩ nĩ harĩ na harĩa ndũgũ ya anake na airĩtu nĩ kũrĩ andũ mekaga vows kana mageka kana magakorwo magĩka kĩrĩa kĩu makiuga magĩka mĩhĩtwa ĩyo ya covenant prayers amwe nĩ mathiaga nginya maka exchange makanyua thakame mũirĩtu agatinia mwanake agatinia hana matirĩ marahikania akanyua yoyo nake akanyua yoyo kana ũyũ akanyua thakame akamagathĩnjana ũyũ agatinia hana ũyũ agatinia kana agetheca na kapini makanyitithania ndikanĩra na thakame that is ũmenye nĩ blood nĩ anyitana andũ aya nĩ mathiaga na harĩa mageka maũndũ maingĩ ndigagũtiga rĩngĩ nĩ kwa gũkorwo me primary me secondary me university promises all those na magoka nginya kũndũ makera twĩhinge kũrĩa na kũnyua tũhoere wendo ndũkaneke atia andũ acio magathiĩ magatigana wetha nĩ mekire ũhika na matiĩkire mahoya maya to marĩ ma covenant rĩ magĩka atĩ nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo akĩ break all those vows na ũndũ wa kerĩ nĩ irĩaga mũndũ covenant nĩ irĩaga mũndũ tarĩu ona ta andũ tarĩa wonaga makĩũragana rĩngĩ na rĩngĩ rĩ hena maũndũ ta macio mekaga tondũ rĩrĩ wendo ũcio ũrakĩrĩ mũraihu nĩkĩ tondũ raivu rĩ twaugire ota ĩrĩ na maũndũ matatũ there is water there is fire and there is blood ĩtiguo ota ĩrathiĩ na ũmenye mũndũ rĩ arĩ na water sini kweli thĩinĩ wake kwĩna ũtheri fire of the Holy Spirit na kũrĩ na thakame nũona rĩu makinya level ya covenant mauga ciothe irĩ ho rĩu rĩrĩa magakinya mahĩtanie rĩ mũndũ ndagĩrĩire gũteng'ena na maũndũ mangĩ ma covenant no mwaka ũmenye foundation ĩrĩa yaragia atĩa ĩno ĩngĩ yaragia atĩa ĩrĩ thĩinĩ wa wendo ũrĩkũ nĩ wendo ũrĩa wĩtagwo dead love kana nĩ ũrĩa wĩtagwo kĩ deceit love kana true love ndĩngĩka mĩtugo ya mũthemba ũcio yambaga kũ discover the foundation ya mũndũ ũcio ĩkarora ĩgeterera season cia Ngai
tigwika covenant ati tuliana kana tulia iritu tugathia guthijana twara kana nona kiundu kiu kuri mundu ikakaguci umwe no wakue uri engekore prison riu ucio ni wendo uri kucio ti wendo wa dead love na meka goguo niki no amahete rutha tondu rutha rwa muciari we ugithi kuika riu ni rwa bata muno ndugikorwo ati urathio na guku karogotwo bara mungikahitania ni ugacokio bara ona mwanake ucio ugaga atiriri ni titakirirathi kwanyu nona aramba kurora character nona na riu gutiri undu ungikimwira so riu ugakiona maundu macio ni makoragwo me maritu na ti wega gwikaga maundu macio rekei tugeka maundu thiini wa level cia covenant turi na understand mundu agika atia hau haku break yani ugoco ni mwaririe na ciugo ndiari in terms of ciugo ni mwaririe ciugo na ni kigogo na ini nawe mutumia ucokire guthi na mwena worio muthuri agithi na mwena wo mutho riu ri twambaga kurora wari wendo number 2 na wendo number 3 cikinyitithania mothe ithe ti mama deceit na dead love ni deceit na dead love ciregi ciara maciaro matari mega na nuona ciina covenant riu mundu uria wamenya uhoro wa true love athia kuri Ngai akamwira ni ekire kiri covenant in the long direction and in the long love na kiaberia kuvario kingdom ya shaitani nuona niwe matengeragi nuona ya manda kana ya prison kana ya defilement nuona nani yo hidagia mundu riu ugathi ukeyuga ukeyuga ugeshuka ugetwara igoti-ini ria Ngai kwauga nie ndekiri ona nona na ni ndekiri uguo kana ni ndamenyaga kati ndamenyaga mehia metagwo mehia gwakinya watho Ngai ndekera na ukingaruranirie maundu mariku tondu ona ndio uhoro wa season kana cycle cici ndekera tu wathi hari Ngai ni muciari ni iguaga bata ni kwinyihia wow haya thaigire na dakika 36 tucoke mwena wa YouTube na tugagicokia ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku kuhitukira mwena wa Mahoya fan page ni Mahoya na Bishop John Githiri na tugagicokia ngatho ni aria maragitwarira mwena wa YouTube nigetha tuingire urutani-ini ucio ngi nikio ngwirie ni guka tukire kurikiriria kaundu karia twatigeire haria na ni njui Ngai witu ni egwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru ni ngatho Shiti ni ngatho Margaret Wangari ni ngatho Susan Mwangi asante Mary wa Kavuko ni ngatho ona Mary Terry asante ono gimudo gwetu atia Cecilia Washiori ni ngatho Ann Waithira ni ngatho muno makiria Charles Wanyoiki asante Jane Muhothia ni ngatho Kezia Ragui asante afa mudo gwetu Frida Goge ni ngatho ona mudo gwetu atia Tintin ni ngatho kwa tuko pamoja na sisi tunashukuru Regina Kemaru ni ngatho muno makiria Peter Mushai ni ngatho kwa wonderful teaching leo nimesoma Hana Muihaki Arcane Pastor Jane new strengths as you minister to us thank you mwari wa muthamaki ni ngatho muno makiria tugacokia ngatho muno makiria Julie Waifera ni ngatho muno makiria Jen Nem Akomo asante Esther Masharia ni ngatho muno makiria ona mundu wito Naomi Maina asante Ngai wito wike maundu mega ona Catherine Masharia ni ngatho Rebecca wa Mwira asante Salume Gitaka ni ngatho muno makiria Estelle Karanja Josephine Nyedo ni ngatho Harriet Peter asante Luce Kemata ona George Kieri ni ngatho Peter Mushai asante Magdalene Wago ni ngatho Jeff Njuguna ni ngatho muno makiria David Jathe ni ngatho Tabitabi ni ndakuona Ngai agwike maundu mega Dorcas Gitauna ino twakuona Ngai agwike maundu mega tugacokia ngatho muno makiria na Ngai witu athio na mbere kumuruirira na ni ngatho ni tondu wa gukorwo mugiikarania hamwe na ithuĩ na tukathi na mbere tukirutaga kiugo kia Ngai mutora moyo na ni njui ni egwika maundu manene tuthi undu-ini ucio ngi Pastor Jane riu tuguthie riri kwa Ngai ni kuri kalenda gutiri bururi utari kalenda yagu ona Kenya ithe tutikira na ni twagwetirio guo muno makiria na ni njui no matura maririkanaga riu tukwandika there is 3 types of calendars. Calendar ya Ngai, there is God's calendar, number 1. Gitondeke.
God's 3 types of calendars. Calendar number 1 itakuwa God's calendar. Number 2 men's calendar. Number 3 Satan's calendar. Rĩu thĩinĩ wa calendar ya Ngai rĩ, Monday, ukwandika number 1 is Monday. Monday, move with God. Tula move na Ngai rĩu. Na tuguthie city iriku twa move na Ngai. Tuguthie to the city of truth. Ngai agutuonia itura riake ria truth, kuria truth ikoragwo kana county ya truth. Truth ya Ngai rĩu. Niguo. Koguo turi aragia matugeka ma thĩinĩ wa madi citu. Tuesday, wameandika ri number 2. Choose the trust in God. Nituronire thĩinĩ wa Jeremiah 17. Twa trust Ngai season ni cenjagio. Rĩu twehoka Ngai rĩ tutwaragwo itura ria thayu. Ona rĩrĩa ndahoka Ngai maũndũ-inĩ ona marĩ maritũ uigua uri na thayu. Twaragwo itura ria thayu. Ndũrakĩonirie itura ria ma. Rĩu tũgĩtrust Ngai agĩgũtweheria itura ria thayu. We ũikarage na thayu nake. Twarenda unity na ithuĩ. Etikio tukuhaya mahoya mari. Tondu Ngai arenda urumwe nigetha agatuhotithagia ona twaingira kalenda-ini yake tugatwarana nake. Wednesday, koguo Tuesday, twa trust Ngai tutwaragwo the city of peace. Number 3, Wednesday. Wednesday, it is the day of worship. Worship God in spirit and in truth. Twagosha Ngai in itagwo John 4:24. Twagosha Ngai ri tutwaragwo itura ria righteousness. Uthigu. Tunathiri wena Thursday. Na ugacihe number 1 2 3 4. 4 ni Thursday. Thanksgiving. Thursday all the wagirire gukorwo kira wokira uguo kera Ngai thank you. Nigetha twacokerie Ngai ngatho ri tutwaragwo the city of revelation. Mundu tacokagirie Ngai ngatho akoragwo na confusion. Sini kweli. Tukatwarwo to the city of revelation tukagia no gurio wa Ngai. Friday, faith in God. Have faith in God. Muthenya wa gatano ucio. Riu na yo faith twagia faith in God ri kana tugetikia Ngai ri tuthiaga itura ririku rio theri. Koguo mundu tena faith na Ngai akoragwo in the city of darkness. No ithu tukoragwo in the city of light. Tutwaragwo ku city o theri. Ona theri toyo. Theri urakumurika. Utheri utari nginya na kiruru ona kiriku. Haya, number 6. Saturday. Saturday ni muthenya wa gatandatu. Spirit filled person. Tukayuragio ni roho mutheru. Tondu Ngai ombire mundu muthenya wa gatada. Wa gatandatu. Na oba mundu muthenya wa gatandatu ri twiragwo niria amuhuhiriirie mihumo yake ihuire ugi. Koguo Saturday wona twera Ngai tuyune na roho waku mutheru kana hinya waku mihumo yaku tutwaragwo city itagwo wisdom. Tukagia na ugi wa Ngai. Tondu muthenya ucio ni muguo Ngai ombire mundu. Kana we wonaga kwandikitwo ati na kuria Genesis. Tetiguo. Sunday thĩinĩ wa kalenda ya Ngai ni muthenya wa mugwanja. Sunday, shine with God. Rĩu twashine na Ngai
riri ucio muingi muno wa Ngai tutwaragwo to the kingdom of the living God. Riu tugagituika ni ciana cia thamaki. Ngwicia ni tuona karenda ya Ngai na turathi na ihenya tondu haha uguo ni kuri kundu tukuona cabinet we ukirore kana ukoragwo ri governor kana ukoragwo ri senator kana ugikoragwo ri uthiini wa uthamaki wa Ngai kana ukoragwo ri raia kana ukoragwo ri raia korwo wi raia urugame ithenya-ini ria raia ona we nduri githurwo riria githurano kiri giuka ringi thumbi probably iga thumbi one ndituraga mutu umwe tene na tene ni cenjagia andu magathurana ringi koguo arari gathiurure gathi uguo we arari gavana gaikio na haria gathi atuika raia yoko ndanakuwa responsibility ciake wega to greatness ni thumbi ni greatness yes ina fifa naona ogacoka ugakorithia hau haya riu ri tuguthie riu men's calendar man calendar ri kuria bururi uri kana ona guku Kenya ri hena calendar ria yaumire ya bururi etiguo tukiuga ni mweri imwe mweri igiri made ya calendar yaku ya bururi ri tanyitithanagia na calendar ya Ngai oko ri made ya calendar ya umundu etiguo ya calendar ya Kenya calendar ya Kenya kana calendar ya bururi ucio ri ukauga I am moving with God. Ndiratwarana na Ngai. Muratwarana na Ngai muthiku aragutwara itura ritagwo ria uhoro wa ma wake. Tuesday ya calendar ya Kenya kana ya bururi ucio ri igira tondu ni calendar ya mani iyo igira calendar-ini ya Ngai menyitithanie Tuesday yaku ukagwa ndira trust Ngai. Ndira ihoka Ngai. Andwara itura ririku akundora itura riko tandorera thini wa Tuesday utoro thini wa itura ria thayo ya peace with God niguo haya Wednesday ya calendar ya Kenya kana ya bururi ucio ri uka worship Ngai nduka worship idols ona nduka worship indo irio ri nacio wimenyagirira muno tondu hau niho mundu ategagiru nona ta calendar ya Babylonia ma worshipaga idols na mundu retwa Daniel na aratake ma worshipaga Ngai koguo na muthenya wa worship ari o Wednesday hatire andu yecenjagia Ngai nirio merirwo mokire ma worship nigetha bururi ucio ri wari na idols nyingi muno nigetha nao makorwo mari party ya idols chiriku nao makirega makira muthamaki ni tukwendete no giakinya hau ri horo wa worship reke tu worship Ngai witu mwathani agosha tondu mangiacenjanirio hau ni mangiakuire no nuona Ngai it is a road for promotion oko ni makurugama wega na calendar ya Ngai mwathani agosha na Daniel ni athia gucokeria Ngai ngatho akihoyaga many types of prayers tondu hena muthenya wa uru metereire matiaikarire uguo makiuga na muthamaki arauga uguo niki aca ni ihinda riaku ria kuhoya oya ihinda uthie calendar-ini ya Ngai hamwe na calendar yo ri nayo ya bururi uthie wire Ngai ukaundeithie I need your help tondu riu thirikari ndungikirwa nayo no Ngai no akweheranirie na kiundu kiriku kiu Friday yaku tikaga guoya have faith in God nigetha Ngai agakurigiciria na utheri wake nduma ndigagukore ya yundu ici itari njega riu ugagithii uguo ukanyitithania muthenya ucio na calendar ya Ngai hau ni twanyitana koguo kauma muthenya-ini calendar-ini ya Kenya ukaingira ta calendar-ini ya kiroho ya kiroho no karia na Ngai uguo twakiuga no kamwira riu ndi haha haya riu tuguthie Saturn's calendar Saturn's calendar niki ni kuroda Saturn's calendar Monday morning endaga andu mature mariraga nduiguaga na andu tene ndarigagwo marauga uguo niki mauga ati Monday ni muthenya muru ni ndionaga uru wa Monday kiria gitumaga andu mauga ni muru ri
nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa worldly wisdom, and then mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wendo wa deceit na dead love, tondũ ararĩ Friday ũmũthĩ me mũgithi, ũmũthĩ nĩ kũnyua, ũmũthĩ nĩ raha, they will do anything mũndũ araigua no ende gwĩka. So come on Saturday morning, they are merry on hangovers, megũcoka maikarange mathiĩ nyingĩ Saturday makanyue, Sunday ũtagwo magĩtinde guru Monday mũndũ arageria gwĩtira ũguo, araumĩte na ngari yake ĩtarĩ handũ, ngari nĩ ngũthe ndĩrĩ gĩtawa, nĩ ũcio nake nĩ ũcio rĩngĩ nĩ aragũrĩirwo marabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ, rĩu maũndũ ta macio rĩu nona yo makĩtũikĩria Monday na andũ othe magĩtĩkia Monday ti njega. No nĩwona we wetĩkĩtie Ngai, we wonaga o hinya wa Ngai. Rĩu Monday yagwa caitani nĩ mũnĩng'i gũcakaya kũgiĩka kũu, nona nayo ndĩragũtwara itũra rĩa turuthi, ĩragũtwara itũra rĩa lies na deceit, because the devil is the father of all lies. Uretikania na kalenda yake mwathani agocwo. Monday ya caitani nĩ mũnĩng'i na twaraga mũndũ kalenda-inĩ ya caitani itũra rĩtagwo rĩa maheni kana deceit. Kwoguo nĩ wendo namba 2 na namba 3 sindi kweli, tondũ ya deception na kuite wisdom ya worldly. Haya kalenda na Tuesday ya caitani tears, mũndũ uma macakainĩ no maithori, gũita maithori, nayo ndĩgũtwara mũndũ itũra-inĩ rĩa thayũ, nĩ itũra-inĩ rĩtagwo restlessness. Mwathani agocwo. Amen. Na rĩu restlessness ĩrĩa ĩgatuĩka rĩu restlessness ĩyo nĩ kĩagago kĩa mũthemba kĩa mũtũrĩre, tondũ rĩu city ĩyo nayo Tuesday rĩu nĩguo nĩ tears gũita maithori, ũkaririkana mbeca iria ũrahũthĩrire weekend. Imagine, na rĩu ndũrĩ gĩa kũrĩa, no rathire gũkenia andũ acio athĩ, na no magagũthekerera. No tangĩrathire ikeno icio rĩ, wende gũkena na Ngai rĩ, ndũngĩrarucirie ũguo, ũngĩrekire mawĩra ma Ngai, ũsupport maũndũ ma Ngai, government yanyu, arafu kuma ũheo thayũ na gĩkeno kĩingĩ. Mwathani agocwo. Wednesday ya caitani, worship of idols. Nona rĩu ta Babylonia yarĩ hau, na nĩko gwaciaragwo death. Worship of idols. Worship of idols rĩ ndĩgũtwara wisdom kũrĩ righteousness, ĩtwaraga mũndũ kũrĩ wickedness, the world of wickedness. Nĩtwanyitana hau. Haya Thursday no nĩ ndĩramenya no ũrakĩandĩka nginya ma cities. Cities nĩ ũrandĩka wickedness. Wednesday nĩ wickedness. Tuesday restlessness. Kiagago. Monday nĩ deceit kana lies, the city of lies. Haya Thursday egũtũthondekera screen njega nĩgetha Thursday tricks and the traps. Ona rĩrĩa wanahenio Nairobi ĩkoragwo ĩrĩ Thursday, rĩrĩa mariricaga mapao macio. Nona andũ waikio mĩtego-inĩ yao, nĩyo traps. Traps ti mĩtego na matriki. Waikio kũu rĩ, ndũratwarwo city ĩrĩa njega. Thursday itũ tuonire nĩ city ĩrĩkũ tũgũthiĩ ya Thursday ya Thanksgiving revelation. Rĩu mũndũ ũcio akoragwo na complaining mũno, ũkamuona arĩ na kalenda ndarĩ aracenjerio. Nĩguo itũ yuma Thanksgiving yao ndĩkĩrĩ complaining, nĩ ateti na nĩwona ũrĩa kũu radio gũkoragwo na confusion. Friday nĩ fear, ĩriricagwo Friday. Ona rĩrĩa tũthomaga ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ ũrĩa wathiĩ kũmakia andũ 1 Samuel 17 etagwo atĩa, Goliath magira Friday agathiĩ akĩara andũ tondũ matirĩ na mahoya na gũkũ ũguo, nĩ aramenya kinya kĩao kĩa ngoro gĩtirĩ kĩndũ ta mahoya. Rĩu maitagĩrĩrio guoya makambĩria kũũra
Goliath. No David ni ari na mahoya. Na ari na wisdom ya Ngai na revelation. Koguo ari na faith. Kahiga ka faith. No kwakirie Goliath. Gaithie kamuringite uthio. Goliath ucio ni agwa. Now he is coming with the name of the Lord. Niku. No nake Goliath okaga na matharaita ma umundu majavarini macio. Koguo ri Friday nirio kuriricagwo fear kana faith. Lewe nikio turauga tuikare mahoya-ini tondu no ngirona Esther 5 aria tuguga tuguthoma ri. Chapter 5 ndi kuga Friday. Nigetha mehererwo ni kiundu kiu na kiribaso toni kiguoya nginya kingiuraga mundu. Na niwona mundu aterrorizitwo ni guoya aiguaga guoya kundu guothe akambiria koine-ini. Haya Saturday ya shaitani niwatika. Na Friday mundu athia city iriku ya shaitani ni fear. Fear na agathie the city of darkness. Na haria tuonire ni light. Naona haya Saturday ya shaitani solo. Kieha. Solo ni kieha. Na riu mundu ucio ni agugithie to the wisdom ya Ngai. Akoragwo wisdom ni riku worldly wisdom. Ya the world of the dead. Naona haya na shaitani agakena muno tondu mundu ucio ri ondagwa wega wa Ngai na niwona ni Ngai ukimuheire muoyo onoko ni akiaga maega maria mangithere Ngai ni wega tondu ni akihetwo muoyo. Sadness. Saturday city ya shaitani ni riku. Saturday itu ni riku. Hatonire Saturday tutadirikani tonde atinda na ningi mwira na ni ndorio ngamugucokere kamucokere na inyu njira Saturday tuona niki no menya turagweta Saturday kiria Saturday tugire twarahuka we shine with God Saturday we Sunday ni go we shine with God Saturday spirit filled person city tabutiga gutwira nigetha tatwira I city tondu hena spirit filled person kana kuihurirerio tugakorwo turi andu ihurirerie ni roho mutheru and then hena city ni iriku tondu ndatinda ngimwira haya mundu ni urero how you write a book a lot of wisdom wafati kuruta mabuku. Yes wathani thank you go ke wisdom adero kiria itu ni wisdom mere washeke ni atwira city itu ni wisdom ya Ngai. Wow, thank you, God bless you. Irio ginya mihumo ya muoyo wisdom ya Ngai season cia Ngai nona na cycle cia gutura ithe tugagutura bururi wa ikenero na opposite ya wisdom ya Ngai ni wisdom wickedness worldly wickedness na nikio onaga wicked adu mauga riu ni guthi gwika worldly way of doing things which is very dangerous. No menye hindi yo thiku icio niguo muthenya ucio niguo wikagwo ma accident muno because Ngai akoragwo arakarite na akoragwo eheretie protection na security. Riu maraherwo ko wisdom yo ngidire na igukurwagwo muno gukoraga no muno na maundu maingi. Nona haya netwa kiona arafu Sunday ri ya shaitani kalenda yake ri ni sadness. Nukuririkana kamundu karia karirio ni Jesu atiriri Maki 11 gakirwa atiriri kendaga kaheo visa ticket ya visa ati gaikarage nayo wathamaki uyu Jesu agikera atiriri you have to follow the commandments gakiuga maathani 10 ndigateithagia ciari ndigekaga maundu maria mangi no twiragwo getagwo a rich man and Jesus na kari gatongu na hatini mundu ungiamenyire kana kalenda ya shaitani ndiria kerirwo ni Jesu atiriri basi giki oguo ngwiciria maranagiria muthenya wa Sunday wathani agocwo agikirwo giki oguo githii wendi indo ciothe ukihia theni unumirire atiga twikire sad yetingo twiragwo kalenda ya umira kara kalide nuko gwo kale no thamaki wa kalenda yako
ya kuria go ya kuria the negative kingdom nako karauga kari urugendo to ni kahingagia mathani no gakira kario niki tarimo no ngirwo he muthini kindu ri niki gikenagia sinikwari kana ni the person kana uteithiririe ministry haria yagereire that is your duty, that is your very greatness, responsibility to greatness and the promotion niku kokara karirio niki karende kiumira ungithi kwa etagwo uyu wakwite akiriuka Lazaro ri Jesu ari wakamuhonia ri nuraigwa ni moe Jesu ni na mahoya ma uhonani mahoya ma uhonani ni namba cigana magitumanira Jesu ni namba cigana prayers of healing number 1 Number 5 sorry. Prayers of healing. Jesu augithia atiriri ndwaria Lazaro arwarite ri ti yago kwa ni yako gocithia Ngai. Nuona ginya matirata ukirwo iri andwaria yako gocithia Ngai ne iri yagoku. Riu magigieterera Jesu okire thutha ati kuinya. No tondu muthenya ucio kwari sana. Namba 4 kwari mahoya ma appeal. Lazaro ni maruthana uria ni maikitie mahoya ma appealaga haiya. Ni ma appealaga. Namba 4 ni mahoya ma appeal Lazaro wa utoni makene. Koguo Jesu ndangiathire mahoya ma appeal mataikitio. Yani no mwaka tu Moigwa ndo itu koguo na twahota kuona twarwara andu aitu marwara twahara ni kuri na ihinda ri Ngai he ihinda riki na ni mundu uga Ngai he ihinda riki niguo riu ri tukona miriri ni maapilanga for the healing no Jesu ndokire etereire afarisai aku nduona ni mahurite Jesu makamwira ndakaingire itura riu tondu itura riu ri riari namba cigana thiini wa matura na karenda tandorera. Number 4 it was on Thursday. Tricks and traps. Lazaro kure kundu mahuritwo triki na trap na uria wao riu maikaire thiini wa karenda riku na mati understand ka karenda ungia ku understand karenda ona mahoya mayo wa pray shaitani aimenya na mundu ucio arahuthira karenda riku ni atige wana kiroraga nginya karenda nona na kona ni karenda riku kwa Lazaro ni arorire karenda riu Jesu arekire afarisai makirikie wira wao na makirithike Lazaro no mareka uguo niki tondu na Lazaro ari na covenant na mawendo ma dead love na deceit na riu ni akua reke marikie mission yao wega na ke Jesu akiamuriuki resurrection nona Jesu akire Thursday niki karenda itu Thanksgiving. Jesu oirioki ya Thanksgiving akira Ngai ni ndagucokeria ngatho to ni ndirari guku magika maundu maya mo no riu karenda no mwaka igarurania niguo acokia ngatho Jesu ona ndani ni ndagika igiri aerire Lazaro come out okira agicoka akimera mweherie ihiga riu to ni nyu muramuigiriire na mumuhore ndangari iriku cia prison cia karenda ria ngi nona haya Lazaro agigiukira afarisai marakarire na nikio tugaga atire ndukanagirie Ngai aingire gwaku na style ria yagirire tondu andu itura riu ri mari itura ria tricks na traps ciratwara andu itura ririku ria complaining no na ni mahurite Jesu na mahiga no Lazaro akiuga atire tigana andu itura yokaga gatucerera tondu ni ayukitie wendo wa Mariu wendo ri ungimwe emwe niguo ithe Jesu ndakanitio guthiku na akahurwo na maiga no reke ngwira ona tungigiria Ngai oke gwitu hari ga style karia ahuthagira arikaga mirango yo na mageti macio andu makaingira nginya matena iratu magoka kwigangara ku gacai blessing ndu mwana ni agosh amen riu ti wega reke Ngai againgiraga wega okoni ni magundu maria aratwira twike tukameka na njira njega mwathani agocwo gwiciria karenda ciothe ni ciataukika wega niguo ni theithetwo ni theithetwo ndeka igiri no ni tukuya ngatho muno makiria na ndunatwira thini wa gakalenda gaka ga shaitani ri ga Sunday ri athiaga citiko uthamaki wa giku death the kingdom of death idana kwa Lazaro damutwarite kingdom of death
no rĩu tũkũhoya ndagĩka 15 akwa nĩ tũkuongererwo to nĩ tũkire na thirikari ĩno ya Ngai na cabinet makĩrĩ haha tũthiĩ na ihenya sawa koguo twĩkĩre rwĩmbo hanini njenga nĩgetha twĩbange koguo arĩ na ithe witũ nĩ twathiĩ thĩinĩ nĩgetha ũmenye we wĩ senator we wĩ governor we wĩ president kana ũrĩ we women rep we wĩ judge kana ũrĩ judge rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa tũkĩrore ũhoro wa thĩinĩ ũrĩa gũkoragwo na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũigua nĩ ministry ya education ministry ya health ministry ya agriculture rĩu nĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩroho nĩgetha angĩkorwo we wĩingĩrĩtwo thĩinĩ wa ministry ya light umenye ũgekĩragĩra andũ thitima Friday faith ukona faith ĩragucia network cia roho mũtheru na YouTube agĩkorwo thĩinĩ wa ministry ya health ugathiĩ ku encourage andũ no kamera Ngai arĩ na hinya koguo twĩkĩre hanini njenga rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũrũgame nĩgetha tũkĩrore harĩa igũrũ Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka haya Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ thire haya Ngai witũ arogocwo na mbarario tũrahũthĩra kamera vision haya tuoka nĩgetha nĩtauga kana nĩtwakorwo tũtarĩria nĩtũgũkorwo tũkĩruta thĩinĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa haha na twarũgama na tũreruta ũhoro wa kĩrĩa thĩinĩ wa government of God kana cabinet lineup nĩ lineup ya kĩroho tigana ya bũrũri ĩkĩragwo lineup nĩ mũthamaki na akamũra akauga we nĩ ndagũtua rũgama Matiang'i kamũnengere ya security rũgama Mangoha na kũnengere ya gĩthomo
wamora uri ongi nenda kunegerera guti mundu ne agwa atambite guthii cukuru acha makoragwo na ni arora qualification akona mundu ni ara na focus na memory na mundu kota go plan ministry yo wega koguo nikio twagioka nigetha tukorwo tukiruta uhoro ucio koguo mam kiambiririe mwathani agocio amen riu ngwiciria ni tuguthii thirikari-ini itu na riu tukiri na kalenda itu na riu nigo guthurwo ma cabinet na ma secretary na ma education thii ithuĩ tugukorwo ni magutwira maratuona ku riu tugakiona atiriri cabinet ino ya thirikari ya Ngai ri na ntwathoma uhoro wa Mahoya ri ithuĩ tugukorwo ku wioriha tukona number 1 Ministry of Finance Haggai 2:8 God at the sea of our mind declares the Almighty God. The havuna fedha no na kuria kwa Abigaili. Muthuri wa Abigaili ndahuthagira kalenda ino government ino ahuthagira ri engi tondu ndirenda ku finance maundu maria Ngai ekirite ta riu ministry ya finance ri ithe tutimionaga kuria ki witagwo atia kinyumba kiu kinene treasury no treasury ne diraga na maundu ma bururi riu nakuo guku ni treasury riu angikorwo we ukihetwo gold na silver na ithuĩ guku turahaica ngari cia kibau tugithi kuhunjia injiri ni ukera Ngai akuheaga ciake na kana akuheaga ugatuika ta mundu retwo Abigaili kana ugatuika ta Nambo ndio macio ni wisdom na ithe tutiona kalenda koguo ri ni ndingiurio muno tondu riri niona ndahaica kibau ri na ya thate ri na tukari tungi tukoragwo guku Nairobi tukorogoco ri ni no ngukinya nawe ni ukoria atiri tukithia maguru muno nona koguo aya me thiini wa ministry aya ni pillars riu Job Jenga guceni ungiamba kurora imwe urotorore imwe nigetha tuhote mahote kuona na namba ni kunene ha kiria ni tuguthi tukimataragiria meguthi makiandikaga koguo na ciega gukorwo ikiuma wega ni meguthi makiandikaga koguo haho uguo na ingiaga kuma wega ni tukumatariria wega nigetha tukorwo tugitwarana wega koguo ino tureruta kana ino twataririo Ministry of Finance ni andu aria arathime na makaheo nginya cia Ngai ni akutuma kunyitirira utungata marathimitwo financially tuge uguo manyitagirira utungata na mbia ciao ni manyitagirira utungata wa Ngai ni manyitagirira na njira nyingi makanyitira utungata cia Ngai no igwa andu acio nio marafuel ngari ni maguragira tungatiri ngari ni maguragira akanitha ni marihaga thitima ni maguraga ndarama cia kanitha makagura ni andu so caring and that's why they are blessed so highly yes ni tigetha manyitirire wira wa Ngai na nigetha ukorwo ukitaukwo wega ukathoma thiini wa Hagai 2 muhari wa 8 riu ni ya icio riu ni mbeca koguo waga kwihokeka uguo Anania another vira mari ha ministry Anania another vira Acts chapter 5 nona manegerirwo bia gwira mundu ahegwo nyingi wabe woneke uri ogwika matia huthirire wisdom ya Ngai kurigana uria maugite thiini wa Mahoya mao mahuthirire wisdom ya wao makigaya imwe niona icio ingi matia giciho nona toro ho mutheru akoragwo arorete muno andu mararuta wira ati hau ni twauma ministry number 2 is the Ministry of Education ya Kenya ni makoha etagwo mahoga mangoha etagwo mangoha my people perish for lack of knowledge lele nona ha ni thumbi leu ithu tutigwetikira muikare mutari na knowledge Ministry of Education tukarugama ithenyaini na tugathomithania gutiramakania gato koguo aya ni atungatiri aria marutanaga kiugo wira wao ni kurutana katu kana tukutuku kana tukurwewo ni urubaro kana ni maguru kana ni mathagu tukuheo ithuĩ ona tuo kana tukuo tutaruku ithe tutiramaka we ndukamake ndui kuri aria makihetwo
karugano kahuria magirire ithu tutware education koguo nake mwanafunzi akoro ready to be educated because no mundu no keikare haha oka gukuhe kindu gitagwo educate knowledge God is using that person nigetha akoro akimpact muturiro waku na knowledge nigetha but mundu cio ndariho uthi uingire season ni ciake tondu mundu muthomu no tari muthomu no makihana mundu tari muthomu nginya ndoi kwandika ritwa ria mundu muthomu nginya kwandika maritwa ma andu aingi kana tigu we ni kwandika ritwa ria mamigo ni ndiwe ni njui kwandika mamigo etagwo atia Margaret wa Bui wa kuria Todie ministry ya gatatu Ministry of Roads John 14:6 I am the truth I am the way the truth and the life no one comes to me to my father except through me adwa fara magitwa ke ginya super highway ogegwatia ke ati dradi mission niguo ithe tuona uria makite mabarabara acio Ngai ni agakimori marakiruta wira wao na ministry angega kuruta wira uyu wihokeirwo thini wa Ministry of Roads kana ministry ya wakino ni eheragio ni eheragio muthenya ungi president agithi kwirorera wira areroragira wira ni gukena akamwo guko Nairobi akathi kurora reri akauma ringi akathi kurora mabarabara uria mara githiti kuoneka hari na kaundu gatari na wihoke mwana ni agosho number 4 Ministry of Tourism riu hahari tucoke number 3 aya methini wa ministry no ya roads ri mafati ni andu a muthemba uriku aya ri ni aria marona ni njira ya guthi kwa Ngai matigakorwo no ibautu mekirite hau na guti kundu marathi makangania athi ya kundu makangana manamba Mario hau no faraini ona dereva thi arathi agatura ugo githiruka wira wake ni gukinyia thi sitio ni gukinyia thi aria marathi koguo haha bado ministry no na aria marathi truth ini na life ini ucio niguo wira wao nona gukamikwa wi nona tarigu guo gwakorona Ngai ni aramikire wi cia YouTube ma TV andu othe ni mahunjirio riu mayo kiugo ti haha riu riu ni nigetha magie na life na magie na yokuna ini now ye number 4 Ministry of Tourism that is Mark chapter 16 verse 15 Nekaiga go into all corners of the world and preach good news to every creature good na turathi turi number 4 calendar number 4 niki ni haria turori Thanksgiving good yes Thanksgiving setereko yes ya wisdom yes ithu turethira twikeneire turi na ugi wa Ngai tukuita na kare kihunje gikiugo kiega ni tugathie thi othe ni ona turi githie na ngambo yes aria mari na mwana uri ongere no karwe gituri haica ndakwira uri na passport negwetha to all the world tukinyiria ndumiririe no njega iri na ugi wa Ngai na ota ya Ngai na mahoya andu makione otheri tugagikuwa ni karwege hau haya hau hena kiuria riu iyo ni njega iyo nitwa tauko ni andu makihunjirio kiugo na nikio toiga andu makinyite thini wa YouTube thini wa kira handu andu mathiete ho nigetha makoro makiheana uhoro uyu mwega number 5 Friday riu Ministry of Labor Ministry of Labor that is in Matthew chapter 9 and verse 30 die kara nitukigire kiria gitukora ihuntura igwika Ministry ya Labor ethini wa Matthew chapter 9 verse 37 neroiga atiriri the harvest is abundant but workers are few workers aria mena ugi wa Ngai ni few tondu ti andu aingi giaga na ihinda na Ngai maikaraga witho wiri hingo ciothe makoro meto na bato nini nona na tioneki muno ona ithu Ngai no gututeithie tukauma ugi-ini ucio ngi na ota-ini icio nigetha tugikirwo ugi wa Ngai na ti muthenya umwe kana iri ni kuriba nigetha tukiheo kiria nigetha tukiheo ugi ucio hau ni twataukirwo riu ndugakithia yokira Ngai atiriri na hunjia ni ingi muno mangikorwo me mwena uria ungi riu acio ni uratarira Ngai
na nikierire Elijah haria ngurunga-ini akimwira riria mwirire ni nditigiirie ni mangionekire ta mari ingi muno no igire ni nditigiirie angi ngiri mugwanja ndeigire handu matari marainamira mihianano ngai etuteithie 6 number 6 ni ministry of sports that is in Matthew chapter 19 verse 30. Many who are fast will be last, and many who are last will be fast. Niki kiratuma andu aria mari fast macokere tondu no macenjanie ma wisdom kayona Ivary ekiriati ithe ndari mbere eherie wisdom ya Ngai acokire thutha to the wandering world. Koguo ri ona mundu retwo Eli Acts chapter 5 eta what Anania and Sapphira na Sapphira mari mbere macokire thutha to matiaheire wisdom ya Ngai gitio kiria kiagirire na ugo no gugithiaga. Chapter 7 roiga ministry of transport that is Matthew 11 chapter 11 verse 28 Matthew come to me all who are tired from carrying heavy loads and I will give you rest. Tired negative ne heaga andu heavy loads kana mirigo miritu na wisdom yayo no inu ege nayo iheaga andu rest tukuonete university ya namba cigana kuria kwa kalenda itu Yuma number number 2 trusting in God. Yes. Nona na trusting in God nikuo tuguthia city athayo riu tukakiheo thayo ni Ngai tukaruturo mirigo iria tutikitikane tutitikanĩtie na nĩ tũkũmwĩkĩrĩra kiria gĩkĩ abo tũcokie kiria nĩ mararigwo kaĩ tũthire kuno kiria marona rĩu koguo mũndũ aroka akarigwo nĩkĩ gũthire na ũguo matiratuona makarigwo nĩ nakũ tũthire nĩ tũgwĩkĩra nĩ njenga nĩ gũtigĩrĩra nĩ amizumu wega nigetha tũcoke tũmĩco nĩ tũkũmĩpost tũgũtiga twamĩkĩra hau ya mĩco niwe kũrĩkĩrĩra hau nigetha andũ makorwo makĩmĩona wega. That is number 8. Number 8 na rĩu twĩ thĩinĩ wa number 8 mũtikae gũkĩrigwo kaĩ tũthire nakũ koguo nĩ tũgũtiga twamĩkĩra wega nigetha andũ matige kũigua no thauti iraria nakũ na matiratuona andũ makarigwo kaĩ gũkũ kaĩ gũthithia atĩ koguo andũ magoka magĩthia makarigwo nĩkĩ. Number 9 nĩ ĩraiga ministry of internal security number 8 ministry of health number 8 ministry of health I took all infirmities and by my stripes you are healed. That is Isaiah 53 verse 5. Iyo ni ministry ya kagwe riu wamiona no riu Ngai agagitwira atiriri twamwitikia ri prophetically we shall be healed nego because this is Isaiah. There's a prophetic there are many types of prayers that it was in number 5 number 5 ya healing prayers of healing koguo ino ni ya ministry ya health koguo aya ni a Christian oria makoragwo metĩtwo mena mũrigo no ni andu ni macokeria mekurigo kũrĩa tũthire mena mũrigo wa gũkorwo atĩ mena ũtungata wa gũthi kuona andũ arwaru mathia mathibitari-ini makahoya na andu arwaru makona andu arwaru makamahe mwihoko magathie micii kwao makamarikania Ngai ari na hinya maundu ta macio guothe tugathi tukiroraga undu ucio Toradi number 9 number 9 ministry of internal security Isaiah 54 verse 17 iyo ni ya Kenya no weapon formed against you shall prosper. Mwathani agoco amen. Leo internal security niturona kama mushinga haha mushinga uga a weapon of protection and a weapon that can destroy the enemy. It carries two powers for protection and for distracting the enemy. Leo tukakiona atiriri ministry no ya internal security ni thiini waku na thiini waku ati gutire itharaita ria guoya itharaita ria kieha itharaita ria confusion ligakorwo rikihota kunundani tondu ni ndina matharaita maria ndina itharaita ria faith the right favor before God. The favor of the Lord is upon him, and the devil knows amawi awina hauni akoragwo akimenya koguo ri hatire matharaita maria ma negative kana character negative kana wisdom ya negative ingihota
kuingira thiini wakwa negioka it will not prosper ndigwaka mwaka wayo thiini wakwa to thiini wakwa na thiini waku ri hena mwaka wa Ngai prophetically no ri na weapon ino ya defensive and offensive ne huranaga bara na ne igitagira mwathani agocio number 10 Number 10, the Ministry of Agriculture. That is in John chapter 15 and verse 1. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit. Nituthiaga thiini wa pruning ina nituronire horo wa magathi gucehwo gucehwo riu Ngai angiona nitwabararukire muno niokaga gatuceha kana gatuma undu tugaceheka nigetha tukaigana na uria we arenda pruning nigetha tugaciaraga matunda maingi matunda ma thayo matunda ma gikeno matunda ma wendo wa Ngai matunda ma ugi moguuri etimo matunda na nimo maya haya tuthie no egi Ministry of water, that is in John chapter 4 verse 14. Whosoever drinks the water that I give him, he will never thirst again. Ministry ya mai ona physically gidi gutikiri ati twanywa mai maya mamuoyo tamaria Jesu etaga mu timia muthamari yari tutigacoka kunyota ringi kiugo ni muoyo gituheaga muoyo igatuhe uturo na twambiria gugithoma na kuhoya tutinginyota ringi mwathani agocio haya Ministry of Energy, that is Acts chapter 1 verse 8. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Tukiyaga na hinya iyo ni ya juma ni ya Saturday tukayurio na hinya mweru shine with the Lord tugashaina tugashaina na mwathani spirit filled person tukaihuririo tugaikana na gikeno haya ni wamenya ithu turikenero yes ni gukena tudie na number 3 that is Ministry of Housing. John chapter 14 verse 2. In my Father's house there are many mansions. Ministry of Housing ni ati wendo wa Ngai uikarite thiini witu haria hothe wona house ni love ya Ngai love we represent na house tondu ndungigikaraja tutiraikaraja ya wendo wa Ngai turaikara thiini wa wendo wao wa Ngai mwathani agocio no turathie Ministry of Communication, Jeremiah chapter 33 verse 3. Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things that you do not know. Communication with God ni through prayers, through reading the word of God. Teke to communicate nigetha maundu macio magi atuirie tutamoire thiini wa season iria ri mbere itu ri tukimamenyithio kana tiguo niguo haya no twerekeire kurikiriria. That is Ministry of Foreign Affairs. Ephesians chapter 2 verse 19. You are no longer strangers and foreigners but fellow citizens of heaven. Ithu turi citizens tukiri karenda turi na ota turi na wendo ciothe no ria tucithomete na riu nokio ithu turi foreigners thiini wa thamaki uriku uyu wa Ngai turi citizens turi agutura turi a dwelling ni gituro no turathi Ministry of Public Works, that is number 6. Ministry of Public Works, 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Always give yourselves fully to the work of God, for your labor in the Lord is not in vain. Good. Ngai mawira maria turumurutagira tima in vain. Wahota kuona tari in vain tondu rege ni ugukinyota kana ugakiuta kana maundu macio not in vain. Ngai ni arikurihaga nio ijira cia kuriha mu mwathani agocio ndina tutina rwimbo arutwo moriria mwathani ithuĩ twatigire na tũkarĩhwo kĩ na agacokia kauga nĩ muoyo maita igana anatuongererwo thũmbĩ ere tafuthaga haya ndika Elizabeth Nyabere haya Ministry of Lands, that is Psalms chapter 37 verse 29. The righteous shall inherit the land and dwell in it forever. Ati atwale meka maundu mothigu
kore na inheritance ladi ereko ladi ya kingdom ya Ngai na ne tukudwero ko dwere ngine gutura tiko igira tukiuma magata makaka kore ngaridi ndutu ya gutura. Amen. Aya. Ministry of Lands. Psalms 37:29. The righteous shall inherit the land and dwell in it. Tiati onakiria twaheo nikia turigikirigia gushomoka. Asha. Ministry of Home Affairs. Proverbs chapter 14 verse 1. A wise woman builds her house, but the foolish one destroys it with her own hands. Ati mutimia gadari na ithe tutiraki muthoni tumwonire rucini ne rucini akoragwo na twara atumia cia tatu komacio na iguru bacio ndungiriganiro ona korwo ni kigeranio uri andu tha ici ma describe the three types of women ni maikirire network tugatwika atimia gatha tigwakura ni gwaka na turaka na wisdom ya Ngai. Amen. Niguo hawa na ndigo itariria muno tondu turakiona mutumia akirugira andwa mutumia gatha. Ministry of Local Government. Romans chapter 13:1. Everyone must obey the governing authorities, for there is none that exists without God's approval. Wow. No na karugano kaukega. Gotiri onemwe rogamaga Ngai ataendete na ataheanite na ataheanite. Amen. Number 10, that is Ministry of Planning, Jeremiah 29:11. For I know the plans that I have for you, plans for good and not for evil, to give you a future and a hope. Gaida pura nire kanata tufagira maudu moru atufagira maudu mathaka muno na maudu menoke gimunene muno mayoire wega wake koguo ri Ngai athiaga eheretie ivo iria itunyitite Migwate kana tigu maudu macio mawaganu agathie twehereirie mifango yake ekahinga na mifango yake igakoeri mithaka muno tari withe tutirakena ha tondu riri mifango ya Ngai irari no no ithu tutiramenyaga ati August 2020 tugakorwo YouTube-ini na kiria tutioi gitwecire gitwicemanagia uria tucemanagia tukaria tukanyua tugakena na tukahoya Ngai sidio no na Ngai ni arakigaruranirie maudu riu government ici cieri ni cabinet riu wirore kuri uri nigetha ugakiruta kawira karia Ngai agikuhete na njira ria agiri na Ngai agakigocwo riu gwiciria mundu reto ni ona ndona Mary Washekenagwa, please post to us in YouTube and WhatsApp. We've not written anything. Thank you. Nito ukoro tuki uhoro cio njegania kiwigo ni ukoro agicikira wega nigetha ukoro ukiona no ukoro gitaukirwo na nitui Ngai witu ni egwika maundu mega ntoni mwihokeku. Nitwakinya mwisho wa Hwai-ni wa umuthi tukoya mweke ugucokia ngatho ni tondu wa guikarania hamwe na ithwe kuma oria cihandire thaa 1:30 nginya riu ari thaa 3:31 ni njui ndagika citu ni ciathie muno makiria no Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe tugateya Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu wotugi wake na ni tondu watha ciake na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni mutheru na ni munene na ni agirire kugocwo ni ngatho muno makiri mamugituhoere nigetha tukirikiriria ibada ya muthenya wa umuthi reke tucokie ngatho baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho makiria ni gutuhe ugi understanding ona tuona thirikari yaku uria rutaga wira ina kalenda yayo na ugi waku Ngai ni twakwambararia na twagutia turi ithwe na turi na muthikiriria witu ona turi na aria mari kuraihu kana gukuhi baba tuhe uhoro wa gutaukirwo ni mahoya mothe ni kalenda na nigetha tugeka maundu uria kwagirire na tugakenagia ngoro yaku ni tondu we ni kenagia ngoro citu twakwambararia na twagutia na twahoya Ngai utuitiririe hinya waku wa ugi waku baba tuthie tugitaukagirwo na nigetha tugeka maundu uria kwagirire ni undu tuogoci wa ritwa riaku larania na ithwe tidania na ithwe turania na ithwe turathimena no turathimira nginya njiarwa citu na nigetha magaikaraga wega-ini waku no tugi-ini waku wa magegania na nigetha ugagitugitagira turi ithuothe tondu turi citizen
children are the heavenly kingdom ĩrĩa ĩrĩ na ũtũũro na muoyo wa tene na tene. Twagũtiana twauga nĩ wega na nĩ thengio nĩ ũndũ wa studio ĩno, thengio na nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria harĩa twatigĩirie. Ngumo na rũgoci-inĩ ciaku, rathima bichofu, rathima nginya studio ĩno nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahoana twacokia ngatho. Amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũikaria na nĩgetha nĩ ngatho nĩ tondũ wa ibada ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mamu kĩũgĩ ũhoro no ririkane gũkorwo ũkĩheana namba yaku. Amen. Rĩu mwĩroreri ririkane kũmera arĩa prayer center ĩrĩ. Mwĩroreri nĩ twakena tondũ nĩ twarĩkia wega na hamarĩtwa ngũririkanio rĩngĩ no ko nĩ ũkĩriganĩirwo. Njĩtagwo Pastor Jane wa igũrũ na ngĩrĩ o mũhonoku, na tũrĩ na Mount Zion gũkũ Kawa Cukari, na Mount Zion no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ, kũhoera ona anene arĩa marĩ kuo, ona kũhoera thĩ yothe nĩgetha Ngai acokie season ciake ũrĩa arona ciagĩrĩire na nĩgetha tũgĩe na thayũ nake. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729 983 379. Mount Zion Prayer Center 0729 983 379. 0729 983 379. Iyo niyo namba yake. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũrathime na muonekane nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũcemanie mũthenya wa Sunday rũcinĩ, thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hema ya gĩtũngano tũkĩruta kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Na mamu rĩrĩa ũrĩkĩigua no ndĩrathiĩ ngĩrutaga andũ rĩ, o kahora no ithe ndwakĩhanda ici ũkũhanda kĩa hinya. Ithe tu twambire namba 1 kauga no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa kũheana, no nginya ũtige wacihanda. Giver. For you to receive you must be a giver. Amen. Haya koguo ici gũtigo tũrĩ andũ a kĩgongona gĩa thingu na ũtheru nĩ tũkwĩruta o kamwe tondũ nĩ kĩndũ kĩna maũndũ manene mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ngai amwĩke wega na mũrathime na muonekanĩre. Nĩ ngatho wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarania hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen. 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 Bye bye. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mũndũ mahĩndĩ matananoga. Agagera atĩrĩrĩ, tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ, tũngĩrĩa ũtũngĩgĩtanagio na ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ, tũngĩrĩa ũtũngĩgĩtanagio na ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa, na nĩnjũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogaga nĩ niĩ. Ndiũĩ gũgakĩa atĩa, no nĩnjũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogaga nĩ niĩ. Nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Geria mũndũ na ũmwĩre nĩ kũgoca rĩu ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matananoga. Geria ũcio
ũngĩ na ũmwĩre Ũcio nĩkũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga gĩthiĩ ũcio ũngĩ na ũmwĩre nĩkũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga Hallelujah. haleluya na tũgoce rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga Hallelujah. Hallelujah. na tũgoce rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani